kumaro heine rwaku okauwe maine shaku dore togore toniwe dore togore toniwe ewe kete nige hota nige hota Service yetu ya keri karibuni sana mwigue mwe presence ni ya mwathani no tuthiete na mbere kurathimwo nitukuhingura mabuku maitu ma nyimbo kana tu projectirwo rwimbo number 35 na iria nguru 26 Jesu we unyendete nigetha tuhingure twambiririe service. Jehova ali hamwe na Yusufu na mo maundu maria ekaga makagacira agigitura o kuu nyumba ya Mumisiri ucio mwathi wake. Nituguthi na mbere na praise and worship o nyimbo igiri cia praise rumwe rwa worship ni undu wa mathani gatuikire mahwaini. Hallelujah. Mwathani agoshwa jera ituguoko mwathani agoshwo. Amen. Amen. Muthenya ungi mweru Ngai atuhete tuke
nyumba-inĩ yake nĩguo tũmũgoce na tũmũthathaiye. Makofi kwa Bwana Yesu. Kwaria ũhoro wa wendo, wendo ndarĩtwo nĩ Jesũ, ũtarĩ mũrũrũ thĩinĩ, wendo wa magegania, ngoro yakwa ndĩgakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, tondũ wa mũhonokia. Wendo gĩtũma kuuma kwe, ingĩũgerekania nake, wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene, nĩ wendo wa magegania. Ngoro yakwa ndĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, tondũ wa mũhonokia.
Uthie mbere ya Ngai muthathaie mwira gutire Ngai ungi uhana take. Just take this moment and go before the presence of God. Just glorify him, call upon his name and tell him that he's good, that he deserves all the glory, and that there's no other God like you, because he's done so much to us that we cannot tell it all. Maweko makuwe Ngai ne makega ya mono jero shaku shaoki nawe moke kumoye utekago magegana dadode hayo nake nedireya gogotoka hadane nawe maweko emakai maweko makune manene ematoga yetabo kutire kayo yohana tawe nawe woke kumoyo otekaga
we ngai mahinda mothe ngai witu ndugarurukaga na nducenjagia ni tondu hinya na uhotu wothe ni waku ngai twi kigongoni-ini giaku mwathani gukwambararia na gugucokeria ngatho na kuga gutire ngai ungi tawe na gutikagia mwathani hinya na uhotu wothe ni waku ni tondu niwe wikaga maundu mothe ngai mwathani ni twaguthaitha twitikirike mbere-ini yaku Jehova turekere mehia maitu mothe magwiciria ona magwika ngai mwathani ona kuria tuthiiriire ona kuria tutonyereirio kundu baba mutura muo turekere twaguthaitha na nigetha ngai witu mwega kigongona giki gitikirike mbere-ini yaku rucini ruru ngai ni turagutia mwathani na tukauga niwe mwene hinya wothe ngai witu tukamenya mwathani hau tukinyite ni undu wa gutwenda na wendo wa magegania ni twagoca ritwa riaku ni twagutia ngai etikira kwamukira igongona ritu ria kuhera mbere-ini yaku mwathani ithwe twi haha mwathani ona ari othe metanitio na ithwe ngai amwe memeshie Jehova ni undu wa maundu matiganite ngai witu twaguthaitha ugituririkana mwathani ndukariganirwo niyo Jehova ni wega mwathani amwe mokite no kurigwo ngai etikira kwiyonania iguru riao na nigetha ngai witu magoka tugakwatanira mwathani ta family na nigetha ngai witu gatuiguaga ta family imwe mwathani ngai witu mwega niwe waturehire no gitutua family ya membre ngai ni tugukena na tugagutia Jesu ni tukuigua tunyihite muno mwathani ona tugaconoka muno mwathani ni kwaga gwika ta wendi waku Jehova etikira gutuiguira tha etikira gutuonekanira ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahera mehia ma muthuri wothe witanitio na family na ya PCA membre ngai twahera mehia mothe ma mutumia witanitio na family na ya PCA membre ngai twahera mehia mothe ma mwana ngai witanitio na PCA membre odia King of Glory ngai witu mwega ni tondu ni wega ni watuigua na ru ngai witu mwega ni tondu ndonoganagio ni andu aku magigwita ngai turathie na mbere gukwambararia na gugutia na tukauga ati tukire baba tutitikanetie maundu maingi mwathani mamwe magwicirio na mamwe ni makurehererio ngai witu mutura muoyo na tondu ngai witu gutiri undu ukurigaga mwathani etikira gutwaura maundu maya mothe mwathani tuoe icokiri yaku ni tondu ni ihuthu baba na ithuo tuere mirigo itu ngai witu na nigetha hote kudilu nayo mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We release ourselves unto you, O God. Etekira mwathani gukorwo wi hamwe na ithwe ngai etekira roho waku mutheru athie na mbere gutwareria na gutureithia na gutumenyerera mwathani tugukena mwathani ni undu wa parish ino ya kamiti mwathani ni wega ngai kwe mahinda turakuhoya iguru ria gutuhe mutungatiri Jehova na ngai witu mwega no waturire na riro ria tha no giturehera Reverend Harrison mwathani ona family yake ngai witu na tukimamukira na ngoro ikenete Jehova riu ngai witu twakuhoya thie na mbere kumeka wega na kumareithia na kumamenyerera ngai ukimamenyerera na ithwe baba mwega tukahona ithwe kureithio ni ureithio ria umanite na kuri we ngai witu twaririkana kanitha wa kamiti kona na njira ya magegania mwathani twamikunikiria na thakame yaku na twamahitho haria thwe tangimakinyira ngai reke kiugo giaku baba mwega kiario kuu gikaflow na gigakinyira andu othe na njira yagiriire Jehova ni wega mwathani ni undu wa kanitha witu wa Victory Tatu mwathani ona guo ngai witu twaurehe moko-ini maku ngai twaugica o haria thwe tangimakinyira ngai witu o guo no guo tukuga ati kiugo giaku kiario ngai witu gikanyitĩka na magakinyita na magagiathĩkĩra Jehova naguo gocu wothe nĩ waku Jehova nĩ twagutia tukaririkana kanitha witu wa Regis mwathani Jehova ngai tukaririkana members yaku na atongoria aku ngai we ngai wĩonagira kuria gutangionwo nĩ mũndũ mwathani ĩtĩkĩra kũmeka wega na kũmatungatĩra na kũmaririkana makiumagara na magicoka Jehova marathio na mbere ngai witu magĩkwendaga na magĩgũtĩaga ona ithuĩ mwathani twĩ gũkũ membure ngai ĩtĩkĩra ngai witu tũtikanorwo nĩ muoyo baba mwega tũtikanatuĩke no gũka tũkaga gũkũ baba no ngai witu mwega nĩ tũkũhoya na tũgagũthaitha mũno atĩ ngai witu tũgatuĩka ngai ũcio wa muoyo wa tene na tene ngai
Baba mwega tutanakinya kuu Mwathani kuri na maundu maturigicaga thiini wa muturire na tondu Baba mwega nowe kurigicura na nowe guturia twaguthaitha tuture ngwataniro emo Mwathani ngwataniro ya urekaniri Ngai ngwataniro ya wendani Jehova ngwataniro ya wiciranagia wega Mwathani kuri umwe na uria ungi Ngai kuri ciana citũ na kuri atumia aitũ na kuri athuri aitũ Jehova naguo gocu wothe gucokerera ni tondu ni waku Mwathani ririkana ndungata ciaku Ngai witũ elders na atungatĩri Mwathani na deacons na atongoria ikundi wĩra mũnene Mwathani marutaga ũrĩa ũtonekaga na maitho Mwathani nowe nĩ wonaga ĩtĩkĩra Ngai witũ wĩra ndũkanatuĩke wa tũhũ Jehova tondu kiugo gĩaku kĩratũririkania mũndũ ũrĩa wĩthuragĩra kũruta wĩra waku Mwathani nĩ ũndũ mwega athurĩte gwĩka na ngoro yake tũgagũtĩĩa Mwathani ona members ya Mwathani tũgĩtongoria na tũgĩtongoria Jehova twagũthaitha Mwathani tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkũririkana Ngai witũ mwega kanitha ũyũ o harĩa wothe warũma kanitha wa Jesu Kristo kuria guothe woinamĩrĩirwo Mwathani witũ magĩgũthaitha na magĩgũtĩĩa ĩtĩkĩra Mwathani kwĩonania igũrũ rĩao na mahoya mothe mangĩkũhe Mwathani makinyĩre ngoro yaku naguo gocu wothe ũgũcokerera nĩ tondũ nĩ waku twaririkana wabici witũ ya General Assembly Jehova Ngai twaririkana moderator wa General Assembly Mwathani ona tukaririkana Secretary General tukaririkana DSG Mwathani ona arĩa othe Ngai witũ hete wĩra wa kũtũrutĩra thĩinĩ wa head office ĩtĩkĩra Mwathani matongorio nĩ ũũgĩ waku ĩtĩkĩra Ngai witũ mwega magũcũthagĩrĩre na magwetagĩrĩre na nĩgetha rĩrĩa magũtungatĩra Ngai witũ wĩra waku ũgakinyanĩra naguo gocu wothe nĩ waku nĩ tondũ nĩwe Ngai Mwathani mũtũũra muoyo Jesu mũtũũra muoyo nĩ kũrĩ andũ arwaru Ngai amwe twĩnao gatagatĩ-inĩ gaka Jehova na tondu Mwathani matuire itua rĩa gũka gathima-inĩ gaka Ngai ĩtĩkĩra Mwathani kũmahonia nĩ tondũ nĩ wohonanagia Jehova angĩ mĩciĩ yao ĩna moritũ matiganĩte Ngai na tondu wĩ Ngai no ũratwĩra twagwĩtĩkia na twĩtĩkia na manati itherũ atĩ Ngai witũ nĩ ũkũgarũra kinya mĩikarĩre itũ ya mĩciĩ-inĩ itũ Ngai kũgĩa na ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia na ciana ciake naguo gocu wothe ũgũcokerere Ngai oi Mwathani ndwendete kũndũ kwĩna ngũĩ Jehova Ngai witũ nĩ wendete kũndũ kwĩna ũgĩkeno gĩaku Mwathani na nĩkĩo tũra declare thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo to the young parents oh God to the old parents oh dear King of glory ona kũrĩ ciana citũ Ngai maririkane Mwathani mwega no meke maũndũ ma ũtugi tũrahoya kũrĩithio nĩwe tũrahoya kũririkanwo nĩwe Ngai tũgĩka maũndũ mothe Ngai ĩtĩkĩra Mwathani kũririkana kanitha ũyũ na leadership yaguo Mwathani tukaririkana chairlead na registrar makanitha ma maitũ mothe mana Mwathani nĩ wĩra mũnene o manengereirie Ngai witũ na nĩ tondũ nĩ twĩ Baba ũrutaga wĩra thĩinĩ wao no gũthiĩ na mbere kũmeka wega rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo twagũtĩĩa Ngai na nĩ twakũnenehia Mwathani hau tũkinyĩte gũkuĩte hinya waku Ngai tukaririkana Jehova mũtũũra muoyo woi Ngai witũ nĩ kũrĩ andũ makuĩte twana thĩinĩ wa nda ciao Ngai na tondu Mwathani we Ngai witũ nowe amenyaga mahinda ma kũruta ciana icio thĩinĩ wao amwe me mĩciĩ na arĩa angĩ me mathibitarĩ Ngai witũ na me labor ward Ngai witũ ĩtĩkĩra Ngai witũ roho waku mũtheru ũtwarane nao naguo ũhoro ũcio wa kũrutithania mũtumia na mwana Mwathani ĩtĩkĩra Ngai witũ ũndũ ũyũ wothe ũkinyanĩre nĩ ũndũ wa hinya waku narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩtĩĩo nĩ ũndũ wa hinya waku Jehova tukaririkana youth aitũ Mwathani Jehova Ngai ciana citũ nĩ nyingĩ mũno ci mĩciĩ Ngai itirĩ na mawĩra Mwathani na tondu Ngai witũ we mawĩra nĩ woheanaga ona meciria mao Ngai witũ matue mawĩra mangĩruta we pray for the talents that they are in them oh God atĩ Mwathani nĩ ũkũhota kũguũria iheo iria wĩkĩrĩte thĩinĩ wao na nĩgetha Ngai witũ magagĩo kũriraĩ na gweterera kwandĩkwo Ngai no mahũthĩre those talents oh God naguo gocu wothe ũkorwo wĩ waku Ngai nĩ twagũtĩĩa Ngai
nĩ twakũnenehia Mwathani. Tũkũririkana bũrũri ũyũ witũ na njĩra nene mũno Mwathani, tũkĩririkana wa president Jehova. Ngai witũ mwega, tũkamenya nĩ ihinda rĩkoretwo rĩrĩ ritũ Mwathani, no tondũ we wĩ Ngai na nĩwe wamũthurire Jehova, ona mena deputy wake Jehova, ona our former prime minister Raila. Ngai witũ mũtũra muoyo, andũ aya nĩwe maigĩte muoyo, andũ aya nĩwe maigĩte ihinda rĩrĩ Ngai, andũ aya nĩwe ũngĩmenya meciria mao ũrĩa mahana Ngai. Twagwetera ũhoro wa BBI, we may not understand it, oh God, no we Ngai nĩ ũramĩmenya Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha Ngai, nĩ tondũ nĩ ũkwĩgocithia na mawĩko maya mothe Ngai, marĩithia makiumagara na magĩcoka. Jehova Ngai, twahoya kwaga kũreherwo confusion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, that they may be speaking about you, oh God. Na Mwathani nĩ ũkũmahũthĩra naguo bũrũri ũyũ tuĩke wa gũthiĩ na mbere na kũrũgama. Nĩ wega nĩ hau tũkinyĩte, nĩ tũkuonete ũgĩtũrĩithia Ngai. All the governors, oh God, all the senators and the MPs, oh God, the MCAs, oh God, arĩa tũkoragwo nao mũno gũkũ mĩciĩ-inĩ Mwathani, marĩithia no meke wega twagũthaitha. Wĩkaga maũndũ mothe na ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ĩtĩkĩra Ngai witũ gũthiĩ na mbere kwĩyonania bũrũri-inĩ ũyũ witũ, naguo ũgoci wothe ũgũcokerere twagũthaitha mũno. Nĩ twakena Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtũrehire Mwathani, na tondũ Baba ndũrĩ wacokanĩrĩria andũ aku ũtarĩ na ũrĩa ũmabangĩire. Ithuĩ Ngai witũ twetereire kumanagia na kũrĩ we Ngai, nĩ tondũ tweterera kumana kũrĩ we Jehova. Ngai witũ mwega, nĩ tũgũgwathĩkĩra kiugo gĩaku, ona nĩ tũgwĩka kũringana na ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda, naguo ũgoci wothe ũgũcokerere. Twahoya gũkorwo tũrĩ andũ ogĩ, woi Ngai witũ ata mwaki ũrĩa wakire nyũmba mũthingi ũrĩa mũrũmu. Baba mwega, ona mbura na heho cioka itingithingithia mũciĩ ũcio Jehova. Twahoya ngoro citũ cikare mũthingi-inĩ wa Jesu Kristo, tũmĩrĩirio nĩwe na tũhetwo hinya nĩwe, naguo ũgoci wothe ũgũcokerere. Ngai witũ mwega, twĩna andũ akũrũ Mwathani, amwe nĩ maraturwo nĩ mĩĩrĩ yao Ngai, maririkane twagũthaitha. Jesu mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ wĩtĩkĩrire maime mĩciĩ Jehova, ona amwe mehova mĩaka 70 Ngai, na maigua no megũka kũigua kiugo gĩaku. Meke wega Mwathani, magitĩre, matungatĩre, na rĩu nĩwe twerekereria Ngai. Ĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na mũrũgua Jesu twahoya na twacokia ngatho. Menithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ta ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Let us appreciate our God. Thank you. God bless you. Nĩ tũgũthiĩ ihinda rĩu rĩngĩ rĩa presentations, na nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ merirwo moke na ngari nĩgetha cihoerwo na nduthi. Nĩ gũgwĩkwo ũguo baadaye twahoera ciana. Na nĩ ũndũ wa ũguo reke twambĩrĩrie na ciana ciambe cihoerwo nĩgetha acio macoke mathiĩ hau nja hamwe na Reverend. Ngari icio, nduthi icio cihoerwo. Ciana ukai, watoto karibieni ndio tuombewe na mchungaji. Thank you so much. Wow, thank you. Haya. Kosawa. Praise the Lord. Amen. Praise and worship. Tuherwe baromo gwerwa twana tutugiuka rukuhi. Just a short one. Ndiposa tuwaweke. Orogosho gai wa gai shode. Orogosho. Orogosho gai wa gai shode. Orogosho gai wa gai shode. Orogosho
asifiwe. Hallelujah. Amen. Tunashukuru Bwana kwa sababu ametupea siku ingine njema tuje ili tuweze kumsifu na kumtukuza. Niliwaambia jina ni nani? Niliwaambia last time nilikuwa hapa jina. Najua mimi naanza na hapo jina. Nione wenye wanakumbuka jina. Jina la Pastor Harrison Wachira. Wow, mpigie makofi. Amen. Nashukuru Bwana, that's my name, Harrison Wachira Ndongo, na ninafurahi kwa sababu nyinyi mmekuja. Unaitwa nani? Eunice. Eunice. Na wewe? Hope. Na wewe? Ivy. Na wewe? Nelson. Na wewe? Margaret. Wachira. Peter. Wow, nimechukua tu wachache. Wow, tuwapigie hata makofi, hata wewe ujipigie. You're fearfully and wonderfully. You're fearfully and wonderfully. Another one, mko smart. Semeni amen. Mko smart. Alafu kitu kingine leo mmejiandaa kabisa kukuja kwa kanisa, na nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii. Sunday tulisoma wapi? Sunday tulisoma wapi? Kwa kitabu gani? Alafu tulifundishwa about what? Sunday. La Sunday tulikuwa church jamaneni tulisoma wapi Sunday? Hii yake mimi sijui sasa nitakuwa nasema aje. Ama tuliwaombee Mungu, tuombeni kwanza juu ya kiliganiro. Kusahau. Tutaomba na tutaanza na maombi ya kusahau. Tusiko tunafanya nini? Bwana wabariki na watende mambo mema. Reka itohore twanachoto. Tunaomba sasa tutulie, tufunge macho, tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, uliye mwingi wa rehema na neema, twalishukuru na kulihimidi jina lako. Jina ambalo ni kubwa sana, ambalo limetukuka mno kuliko majina mengine yote. Tunasema ni asante kwa sababu ya siku njema ambao umetupa nafasi nyingine nzuri. Tuje pamoja na watoto hawa kwa sababu hawa ni sehemu ya agano lako, mfalme wa ajabu. Umetuleta ili tuweze kusikia ujumbe wako. Umetuleta ili tuweze kuwa na nafasi ya kushukuru Bwana kwa sababu ya mambo mengi umetutendea. Umefanya mambo mengi sana katika maisha yetu. Umetupa chakula, umetupa cha kunywa, umetuvika mfalme wa ajabu, umetupa mahali ambapo tunaita nyumbani, umetupa hata wazazi, umetupa ndugu zetu na dada zetu, umetupa walimu. Bwana umetulinda hata siku ambazo zimepita. Juma ambalo limepita umekuwa pamoja nasi. Umetuongoza katika mapito mbalimbali. Ni asante kwa sababu ya siku hii ambayo umetulete ili Bwana tuweze kusikia sauti yako. Tuomba ya kwamba utusaidie kushika na hata kutenda kama jinsi ambavyo unapenda. Mwathani unatoa thomithio tuthito ike uria wendete. Ni wega Ngai ni undu wali mwaciana icio marathime ona omekaga. Thengio ni aria Mwathani mararuta wira munene wa kurera twana tutona iritu aria tumatigagira atumia tutigagira ciana. Mwathani Ngai the witu mateithie makiruta wira ucio marute matongoretio ne ona ukamarathima Ngai mari mabataro makoragwo namo makuhoyaga magiguthaithaga Ngai wiguaga Ngai wonaga ndukanae kuriganirwo niyo. Twana turia tungi tunini turi moko-ini ambao wanahitaji care juu sana, ona Mwathani Ngai the witu etekere kugia hamwe nao. Umehererie mitino, umehererie mauru mothe, umehererie thu ciothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ugate magikura makore makiendagwo niwe, makiendagwo ni arata, makiendagwo ni andu a nyumba, makiendagwo ni arimu hindira makinya hindi ya guthie thukuru na kanitha thiini wa ritwa ria itheru muno. Uheana indo cia kurera twana. Mathima mawira maria marutagwo ni andu aku. Mwathani kuria maimagaraga magathie kumatha. Ndukana tume mage cia kurera twana tutu Ngai muheani wa ciana. Heana indo cia kurera thiini wa ritwa ria itheru muno. Ngai ihoya ritu ni rimwete. Ndukanareke twana tutu Mwathani tutungate mehia. Ndukanareke ciana ici turerie. Ndukanareke ciana ici Mwathani turwarie. Ndukanareke ciana ici Mwathani ona ituike cia kunyinwo ni thi yathamitie kanua ge gothe. Aya ari tia kumerio ni thi, aya Ngai ni agucenjia thi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Umekirero irigo rwa thakame magikura, umamenyerera magikura, umatongoria magikura, macenjia thi o matuo theri ona cumbe wa thi moko-ini maku twerekera. Twana tungi twina mathina, ona tungi gatagati-ini gaitu tungi twina moritu, Mwathani witekere kumeka wega. Ona angi matanoka, tungi ni turwaru, tungi Mwathani tutire na thayu, witekere gutwika maundu mega. Ciana ici rithi guthoma ge hamwe nao katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen, amen, amen. Barikiwe sana. Na leo tafadhali muende mshike penye tutasoma, si ndio? God bless you. Sasa endeni Sunday. Kwadu turitie no make na indo ciao. Andu makoretwo Ngai amarathimite na ngari thutha uyu.
kamarathima na nduthi thutha uyu indo icio nĩ igera imwe ingĩtũriganagĩrwo gũci-dedicate. No ngero iria cianeka andũ na maũndũ marĩa cianeka nĩ maingĩ mũno. Tũtiendaga kuoya ũndũ ũcio na ũhũthũ. One, nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ arakũheire. Number two, tũgacineana kũrĩ Ngai. Tũrĩtie andũ moke nacio, kwĩ amwe magũkĩte first service. Koguo nĩ tũgũkuma hanini na andũ maigana ũna tũthiĩ tũcihoere nĩgetha na tũkĩriricia na mauma first service. Okorwo ndũnoka nayo no tũrĩ organize another day nĩ ũndũ wa 2-3 things tũgĩthiĩ ũguo. Back to the program. Andũ acio no makiume na hau megũthiĩ na reverend na elders acio nĩgetha indo icio ci-dedicate-wo. Nĩ tũkũhe kwaya, ndĩramenya kwĩna arimũ a Sunday school me thĩinĩ wa kwaya mambĩrĩrie na presentation yao. Karibuni our great choir. Rekei tũmahũrĩre rũhĩũ na magĩũka. Karibuni kwaya. Yesu anawaita wakosa wahalifu, waambieni wambali habari ya wokovu. Itangazeni, hupokea wakosa, Neno dhahiri, hupokea wakosa. Waita wana neno lake amini, watu ila aina waje kwake tengoni. Itangazeni, hupokea wakosa, Neno dhahiri, hupokea wakosa. Mimi safi moyo na mbele ya sharia, aliye safi roho kwake ilitimia. Itangazeni, hupokea wakosa, Neno dhahiri, hupokea wakosa. Hupokea wakosa, nami alipokea yaliyonitakasa, mbinguni niwasili. Itangazeni, hupokea wakosa, Neno dhahiri, hupokea wakosa.
hupokea wakosa, hupokea wakosa. Neno dhahiri, neno dhahiri, hupokea wakosa. Praise the Lord. Rekei tumahurire ruhi rwega makiria na maina wega. Na Ngai athi na mbere akimurathimaga akiambaragia kwaya itu na ndikoragwo ya closed group. Koguo ni koragwo open kuri new membership. Korwo wi hau ni wiriragiria kuinira mwathani. Twiragwo kuina ni kugatura. Rekei twirutire na no tu join kwaya. Twina aini angi metagwo Macedonia district. Na nĩ tũkũmahe nafasi ĩno matongoretio nĩ elder wao, Elder Clement. Karibuni. Ni registrar Elder Kabiru, then ngumwira atuthi na mbere. Karibu.
Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Kabirũ nĩ honokete na mĩaraho ĩno. Jesu na niĩ twĩ ndũgũ. Handũ-inĩ ha kanitha nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ. Mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire na nĩ twĩhoka Ngai nĩ agũtũrathima nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorio gĩthomo nĩ elders na mũchungaji. Nĩ tũthiĩte wega na tũragĩcokeria Ngai ngatho. Hihi no ũkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ. Tũkwenda gũkũ-recognize na no tũkũrie na ũndũ wa gĩtĩo ũrũgame tũkũ welcome. Ũkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, tafadhali rũgama. Thank you. Twĩna mũgeni ũmwe harĩa, tũmũhũrĩre makobi we. Twĩna mũgeni ũngĩ harĩa thutha, let's appreciate. Tuko na mgeni mwingine pale, tuwapigie makofi mzuri na mwingine pale. Thank you, God bless you. Deacons wenye wako jute kaidire ni wega murore members acio hana mundu aikarite twarikia githomo muke festire tunywanire kombe gya cai tukimenyanaga makiria. Twi na mũchungaji witu muthenya wa umuthi na ni twacokiria Ngai ngatho na no kumulika nyitumira githomo na uhoro wa irio cia Mwathani thiini wa githomo gitu kia mbere or in between the service na nituthire wega. Fellowship ile ciuko wiki ino ciuko chana tao Juda district mugacamania Friday kwa Mr and Mrs Muirore na ni thaa imwe. Kagalili district mugacamania kere kwa Jane Wajiko. Spring Valley stroke Jerusalem mugacamania Friday kana gatano kwa Mr and Mrs Mureithi kana Beatrice and William. Bethlehem district mugacamania umuthi kwa Mr and Mrs Muthoi. Githunguri East mugacamania umuthi kwa Mr and Mrs Kagwemi. Gitau, not Kagwemi but Gitau Kagwemi or Deacon Priscilla. Thaa 10:30. Gitwathwa North magocamania kwa Mama Chantel. Gitwathwa South Mulero ni Tuesday kwa Mama Chantel. Gitwathwa South niyo magocamania umuthi kwa mumemba uria mweru uria neighbor ya Mama wa Irimu. Kana ni district mugacamania gatatu kwa Mama Maina kana wa Mushiri na ni thaa 12:30. Deacons ara makorwo wira muthenya wa kiumia niga Agariri na Githunguri East. Twina marua makuma to our session ni ma Church School Teachers Fellowship. Ma ni marua ma kumenyithia arutani othe a Church School na a brigade. Muthenya wa kiumia ni twakorwo na uhoro wa fellowship ya arutani othe a Sunday School na brigade na gakorwo kuo thiini wa afternoon na nikio muthenya wa kiumia githomo gigatongorio ni parish ya Church School kana Church School parish nio bakorwo magitongoria githomo nigetha afternoon makorwo mari na fellowship iyo ihaririirio. Koguo all the teachers kaidire ni wega to avail it is the Church School teachers na Boys and Girls Brigade. Marua maumite kuri Elder John Kamau, who is our session clerk. Tutina maundu mangi malocho no maundu ma twinamo Ngai wa moyo mulathime na muhe wiki njega na Ngai amwike maundu mega. Kiambu road mugacamania kwa Mr Kamenya Mzee Mombasa na ni keri na andu moke tene. Thank you. Very good. Niwega ni matangazo macio. Kupo mundu ni anyita haria he hake. Ngai akurathime Elder Kabiru. Ni tukuria Elder George kana no to present rwimbo rumwe ta elders kamwira acio angi maingirite nigetha tuhote guthie na mbere. Bwana asifiwe. Elders yokaigwe nyinithie rwimbo rwi ha. Hymn number 209. Wesh. Hymn number 209. Nyimbo iria njeru.
twendaga Jesu Kristo oguo noguo tumwitaga Jesu wito tutiũĩ kwenda mũndũ ona tũngĩgĩa ndũgũ Jesu nowe mwendia andũ Jesu witũ we nĩũkwenda kũmũmenya Jesu witũ ũngĩmwĩta nĩegũkũigua Jesu witũ rĩu e hakuhĩ nawe akĩenda mũmenyane na mũtume ndũgũ nake Jesu witũ we nowe mũrata waku Jesu witũ we ndemana ngoro yaku Jesu witũ ndĩhingũaga gũtiga ona andũ magũthũra nĩũgũtũra na mũrata Jesu witũ wehia wendaga gũkũma Jesu witũ we no thaaga kũiguĩra Jesu witũ agakũhe hinya wake ũhote gũthingatake nĩguo ũkambata gwake Jesu witũ. Amen. Mwathani agocwo tuhũrĩre makobi kwendaga kũina rwa kerĩ no ndarĩtie ũrĩa twaina rĩ ndona anga kaba tũkaina hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Bwana asifiwe. Rekei tũthiĩ na session ĩyo ĩngĩ njũrie Elda Waweru tũtongorie na kuoithia mũhothi. Mwathani agocwo tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke gaka so far nĩ tũthiĩte wega na rĩu nĩ twĩna kahinda kangĩ ga kũgoca Ngai na kũmũrehera indo iria tũkire nacio. Rĩu nĩ ngũmũria mwĩharĩrĩrie na ona arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mena ngatho cia mũthemba ũtiganĩte nĩ tũcirehei mbere ya Ngai na ngoro theru. Koguo nĩ ngũmũria mũrũgame na nĩgetha tũrehe indo iria tũkire nacio nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Ukahaha na agikie bahasha yake na ũrĩa Mwathani agũmũteithia. Kai tũhoe nĩ ũndũ wa iheo. Ngai mwene hinya wothe ti therũ we wĩũrĩtwo nĩ tha na ũtugi mũnene nĩwe tũkwenda Mwathani gũcokeria ngatho. Twamenya atĩ Ngai witũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kiumia kĩrĩkĩte gũthira. Ũgakorwo hamwe na ithuĩ tũkiumagara Ngai na ngari na magũrũ ona indo iria ingĩ ciothe tũhũthĩrĩte na ũgakorwo ũgĩtũcokia mĩciĩ itũ twĩna thayũ. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ ũkoretwo hamwe na ithuĩ na nowe Ngai witũ twĩrĩgagĩrĩra mahinda mothe.
twakiona na ithuĩ mwathani kamweke gaguka nyũmba-inĩ yaku Ngai, na tukwenda gucokia ngatho tondu no tuthagathagite na kiria o mundu umuteithĩtie kuharĩrĩria. Ni twacokia ngatho tondu Ngai witũ kuma rũcinĩ nĩ tuonete mwathani ũgĩtwarĩria na njĩra nene, na ũgatũririkania atĩ arĩa othe mwathani wĩtĩte na makwĩhokete gũtirĩ hingo mariganagĩrwo nĩo Ngai. Nikio mwathani tukwenda gucokia ngatho tondu ona kũrĩ ona moritũ matiganĩte ma mĩtũrĩre na makĩria mũno ũnyinyi wa economy na maũndũ ma mothe mo tũrathimĩte namo, nĩ tuonete Ngai witũ ũgĩthiĩ na mbere gũtũhotanĩra. Tũtiagĩte kĩndũ mwathani tũngĩtambũrũkia moko maitũ nakĩo gũka mwathani gũthengerera kĩgongona gĩaku gũcokeria ngatho. Nikio mwathani kwenda kũririkana ndungata ici magĩũka mwathani kũrehe kĩrĩa mwathani ũmarathimĩte nakĩo. Twahoya Ngai witũ ũrathime wĩra wa moko mao Jehova, harĩa kiumĩte Ngai witũ wongerere kĩngĩ kĩingĩ Ngai, na nĩgetha tuonage gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yaku mwathani. Kũrĩ angĩ mwathani megũka kũrehe gũthathaia rĩtwa rĩaku ona indo itiganĩte na itũmi itiganĩte. Amwe Ngai witũ nĩ maũndũ monete mega thĩinĩ wa mũtũrĩre wao makarehe thanksgiving. Angĩ Ngai witũ nĩ thanksgiving cia mĩthemba, ona angĩ mwathani nĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi Ngai. Kĩrĩa ũtwathĩte tũrehage Ngai, na nĩgetha tuthiĩ na mbere gũtherema thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Iheo icio ciothe na irathimo icio ciothe twarehe Ngai witũ twakũhoya ũcitherie, na nĩgetha ituĩke njagĩrĩru thĩinĩ wa wĩra waku mwathani. Na ithuĩ ngoro citũ thiĩ na mbere Ngai witũ thiĩ na mbere gũciongerera ona ũhoro ũcio wa gũgweterera na kũhehenjeka. Twamenya atĩ Ngai witũ irathimo ciaku no ũheanaga. Nĩ twerekereria harĩwe na nĩ twacokia ngatho. Tũgĩcoka ona gũthiĩ na mbere Ngai witũ kũigua kiugo gĩaku. Ngai witũ tũhe ngoro ya gũthikĩrĩria arĩa mwathani waragĩria na kũheherera, twarĩrie Ngai, na arĩa mwathani ũkwenda ona kũgũthũkĩra ũtũgũthũkĩre, na nĩgetha tũkiuma nyũmba-inĩ yaku Ngai tũriuga Ngai witũ no tũrathimĩte. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio wega ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Tũrehe iheo. Akĩũria watu akũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa. Bezo sharigo asharima ke motwaruo bezo akirera teteria ritwa na utehererie ruanga iyo dadime utararamenye mihaka yako Ngai wakwa. Dadimira wira maboko makwa na uhezomi yagokenereroka. Ngai mũrathimi marathimagĩra ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Thengiũ nĩ hau twakinya, na rĩu haha twĩna maitũ arehe gĩcunjĩ gĩake gĩa ikũmi, na nĩ ngũkũ ĩno, na ngũkũ ĩno nĩ tũkũmĩgũra ithe wa mbũkũ. Nĩ ndagũrĩra mũtungatĩri na 500, nĩ ngwenda yongererwo, nĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi, nĩ yongererwo 100, 600. He ũngĩ ũkongerera 100. Thank you Elizabeth. 700. 700. He ũngĩ ũkongerera maitũ 800. Yes, thank you, God bless you. Nĩ tũthiĩ ũguo
ino tingo kwe okay igana rĩngĩ rĩmwe oya mbeca icio please teithania nigetha tũrĩkie nĩ ũndũ wa mahinda thank you, God bless you. Hena igana rĩngĩ harĩa he ndugu Ngai amkũrathime na nĩnjũĩ no iratarwo he mũndũ ũratara yes chiarĩndĩ hena igana nĩongererwo nĩ our service leader Elder Muigai igana Ngai akũrathime gwĩci icio nĩ mbeca nyingĩ na no igũthiĩ na mbere ku multiply tondũ nĩ twacihoera kũrĩa thutha oya guoko na igũrũ please nigetha onekana harĩa ũrĩ Ngai arathime guoko kũu kwa heana. God bless you mightily. Thank you so much. No njũrie mũtungatĩri ũkĩhoere ndungata cũcũ maitũ ũcio nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ kĩa gĩcunjĩ gĩa 10. na still jokie ngatho nĩ acio makĩ mũraithe witũ na acio makĩongerera ĩgĩthiĩ kũrĩa gwa buana. Ngai amũrathime na mwĩke wega so much. Thank you so much cũcũ. Ngai akũra cũcũ witũ, Ngai akũrathime mũno kuona wendo ũcio wa nyũmba ya Ngai, kwenda Ngai na kwenda nyũmba ĩno. Wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ acũcũ aya na maitũ aya nĩ tũrigagwo nĩ atĩa tondũ nĩ andũ marutĩte wĩra mũnene mũno ona mĩaka-inĩ ĩno ya ũkũrũ na arĩa maandĩko maiga ona marĩ akũrũ no marĩgĩa na maciaro. Ngai aromwĩka wega, rekei tũhoe nĩ ũndũ wa cũcũ ona kĩheo kĩu. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa cũcũ witũ, maitũ witũ, ndungata yaku Ngai, ona Mwathani Ngai ithe witũ gũkorwo mũmenyereire ũkamũrĩithia ona ũgatwarana hamwe nake kuma ũnyinyi-inĩ nginya hau akinyĩte ndũrĩ wamũtiganĩria ta ũrĩa Daudi akinyĩrĩire hĩndĩ akiuga ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ, no niĩ ndirĩ ndona na tũtikona mwĩhoki Ngai atiganĩirio. Ona cũcũ witũ Mwathani ndũrĩ hĩndĩ ũkamũtiganĩrio na rĩu ndũmũtiganĩirie no gũthiĩ ũkĩmwĩkaga maũndũ mega. Ũrotũra Mwathani ũmũikarĩtie ona ngoro yake ikare handĩtwo wega gĩtina kĩrũmu Mwathani thĩinĩ waku Jesu. Kũrũ-inĩ ũyũ Mwathani akorwo arĩ na maciaro thĩinĩ wake Mwathani Ngai ithe witũ kumage kĩndũ kĩngĩgĩa na ũguni Mwathani. Mwĩke wega Mwathani Ngai ithe witũ na mabataro-inĩ make wĩtĩkĩre gũcemanagia namo. Mwĩrĩ wake na meciria make maraikara marĩ magima magitĩrĩtwo nĩ wega tũrũme ka ũthingu Mwathani. Nyũmba yake nayo tondũ no kũmũmenya ciana na njiarwa ciake Mwathani arĩa othe metainwo ũromatuga na njĩra nene Mwathani. Thengiũ nĩ kĩheo gĩkĩ Ngai okire nakĩo nyũmba-inĩ ĩno ĩgũtũririkania wĩrutĩri ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa kanitha wambagĩrĩrio kana rĩrĩa temple yakagwo. Maandĩko mekuga andũ arĩa makaga kana merutagĩra mokire na makĩruta nĩ ũndũ wa kwenda nyũmba ĩyo makĩruta na ngoro ikenete, nawe ũkĩmarathima Mwathani. Kĩrathimo kĩu rĩ kĩngĩrokinyĩra cũcũ ona angĩ Mwathani merutĩire na njĩra itiganĩte makeheana ona ũmũthĩ no mokire moka na indo ta icio twahoera Mwathani kiumia kĩu gĩ mbere ona mawĩra mao ũrotũma mone umithio mawĩra-inĩ macio nĩ ũndũ twagũtĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Thank you so much. Ngai amũrathime. Amen. Praise the Lord. Nĩ tũgũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ ona ũhoro ũcio wa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa iheo iria Ngai atũhete. Nĩ tũrĩ na ũmwe witũ arathimĩtwo nĩ Mwathani na akamũhe nĩ gũtwĩra wĩra wake. Dorcas, nĩ tũrakũ invite nĩgetha ũke ũrute ũira na ũgĩkie tũke tũhe presentation hiyo. Karibu. Tũmũhũrĩre rũhĩ agĩũka haha mbere. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩ mwega ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani. Nĩngenete nĩ kĩheo kĩa ũhonokio mũthenya wa ũmũthĩ. Ndarũgama mbere yanyu nĩ tondũ nĩngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Andũ arĩa tũkoretwo tũkĩaranĩria nao nĩ moĩ niĩ ndirĩ mũini na ndirĩ ndaina handũ, but mwaka ũyũ ũrathirire ũgĩũka gũthirĩrĩkĩra ngereire maũndũ ndagereire na igũrũ rĩa gwĩtĩkia Ngai tũkĩmũthaitha na tũkĩmwĩhokera gũtũtumĩra njĩra. Ngai agĩũka na njĩra ya rwĩmbo. Bwana asifiwe. And this is what I want us to dedicate today. Nĩ tondũ ndĩna maithuothe tũtingĩiganĩra harĩa pulpit nĩ kũhunjia
but uhoro uyu wi haha no uhote gukinyira ngoro nyingi na ituike cia guteithio. Bwana asifiwe. Oguo nikio ndoka na ndina CDs ndinacio, na tondu ndingihota kuhe kanitha yothe munjitikirie, ndrenda kuhe representative a district na nio elders yaitu. Oguo nio makuheo CDs ici, na hena ya mutungatiri na hena ya youth, matigakeigue matigitwo nja. Oguo niguo ihana. Mwanjitikiria ni ngoina rwimbo rumwe rwi album ine yo ina nyimbo 5 na Ngai amurathime. On behalf of all elders, ni njui rugano ruu rwa Dorcas na ni nguoya indo ici aheana na ngoro ĩyo theru, na njuge Ngai wa muoyo wa kũrathime na gwĩke wega. Kĩheo kĩu arekĩrire thĩinĩ waku kĩrogĩta gũthiĩ na mbere na gũciara maciaro marĩ muoyo. In Jesus name. No ine. Bye.
titherũ nĩ kuoyanagwo tondũ Ngai nĩ atuoyaga na igũrũ na rĩrĩa twĩ thĩna-inĩ mũingĩ. Ngai nĩ mwega, mwarĩ wa ithe witũ, no thiĩte agĩkũrũagĩrĩra, ndatiganagĩria andũ ake. Kĩona ngĩhoyaga ngwenda gũkwĩra test, kiugo test na mũndũ mwerĩgĩte kwandĩka kauga test ĩtũmaga tũgĩe na testimony. You have a testimony to give because of the test that you are in, or rather what you went through. Tũra kwa Ngai. Thank you nĩ tondũ ũkĩte kũraha mawĩko ma Ngai. Reke tũneane mwarĩ wa ithe witũ kwĩ Ngai. We ndũtiganagĩria andũ aku Mwathani, ona rĩrĩa mekũgerera mathĩna-inĩ mĩkuru mĩriku mũno Mwathani. Nĩ ũmaceragĩra, nĩ ũmahatũraga, nĩ ũmoyaga rĩrĩa Mwathani marĩ thĩ. Twanakinyĩra hĩndĩ ya kũremwo gwĩtwara ũgatũkua kĩndaya ta ũrĩa thaburi ĩkuuga. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ bamĩrĩ ĩno kana mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũmũĩ, na nyũmba yake ũkamamenya makĩria ũrĩa ithuĩ tũngĩmamenya. Mwathani Ngai ithe witũ nĩ tũkwenda kũnyitanĩra tũkiuga atĩ tiga arĩ ũrarĩ mwena wao nĩ mangĩrahotekire. Tiga arĩ guoko gwaku Ngai gũkoretwo kũrĩ igũrũ rĩao nĩ mangĩũrĩtwo nĩ hinya. Ondũ nareka ihinda ta rĩu Mwathani rĩmakinyĩrĩre. Tiguo ngomabangĩte mathire biũ, nowe ũkiuga nĩ megũtũũra marahage mawĩko maku Jehova. Na nĩ kahinda ta rĩrĩ rĩa ũira rĩkinyĩte Mwathani, gatagatĩ ka mathĩna macio mothe Ngai ithe witũ ndungata yaku nĩ kumĩra ĩraumĩrĩire, nĩ kumĩrĩra maraumĩrĩire, na marauma me more refined o Jehova Father, na to kuma me more refined marauma mena rwĩmbo rwerũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩa itheru mũno. Makiugaga nĩ woyanaga, nĩ wĩkaga magegania, nĩ ũrutaga andũ thĩna-inĩ, nĩ ũninagĩra andũ nduma, nĩ ũgiragia andũ maithori thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩa itheru mũno. Ona rĩu ndũrĩkĩtie nao no kũrĩ maũndũ kũmekĩra Mwathani, torĩa Mwathani ũratũguũrĩirie na thimu ya mwaka ũyũ. Riganĩrwoi nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte. Behold, nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, ũromekĩra maũndũ merũ Mwathani, maregwatĩra werũ Jehova ona thĩinĩ wa bamĩrĩ yao Ngai. Thank you nĩ tondũ wĩ nao nĩ makĩria ma hotani. Thank you because of the many life lessons that Jehovah Father you taught them during that, or rather those very trying moments, oh Lord Almighty. Nĩ kũrĩ maũndũ ma goro ũramarutire Mwathani. Ngai ithe witũ mateithie gũtũũra makwendete ona makwĩhokete Mwathani. Aya ũramarutire ho Ngai nĩgetha makomagĩrĩria andũ arĩa angĩ. Torĩa ratwĩra nĩ ndĩmũmagĩrĩria nĩgetha na inyuĩ mũmagĩrĩrie, nĩ ndĩmũteithagia nĩgetha na inyuĩ mũteithagia arĩa angĩ. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩo Mwathani. Ona rĩu hoya marũgamĩtie Ngai rĩ, wĩtĩkĩre kũmahingĩria tondũ ũtonga waku wĩigana ngũ igũrũ. Ngai nĩ thank you nĩ tondũ wĩ nao, na wĩ nao nĩ makĩria ma hotani. Ngoma wĩra wake nĩ mũũru, meciria mothe ma ngoma tũkamararagania Mwathani, tũkahoya wĩtĩkĩre kũmarigicĩria no mahithe harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Nĩ ũndũ twagũtĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani aromũrathima na amũmenyagĩrĩre, arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Mwathani amutirĩre gĩthithi gĩake na atũme mũgĩe na thayũ na ta bamĩrĩ kuma rĩu gũthiĩ na mbere, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ tondũ twacokia ngatho. Amen, amen. God bless you. Thank you, thank you. Ngai mwega, Ngai akũrathime. Tũraigua baba. Amen. Development. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ kũrĩ kamĩtĩ itũ ya development. Nĩ tũkwenda kũneana mbeca nĩguo kũrathiĩ development committee ĩrĩa rathurirwo moke nĩgetha ndĩmaneane. Kana to commission that committee. I think that's the right word. Development committee ya mũciĩ ũyũ ũkai arĩa marĩa development share karani ũguo mũke inyuothe arĩa marĩa development. Thank you so much. Thank you so much. Wow, it's a big team. Thank you so much. Ngai mwega, thank you so much. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ, na ndakena ndona team teno nĩ ngũigua ndĩ encouraged mũno. I know we have a lot of work to do in this parish, in this congregation, and happy because of the work that you have been doing so far. Niĩ ngĩkorwo kũndũ ndĩragocire Ngai nĩ gũkora andũ marutĩte wĩra mũnene, na still kũrĩ na wĩra Ngai atũhete. Nĩ tũtigĩirio kanya. We work for the Lord. Nĩ tũtitũraikara thĩ na chair lady na team yake nĩgetha manjĩre mũratũroria kũ. Ndĩkatacabania mũthurita mũratũroria kũ. Ũguo ndikona ciũria nyingĩ nĩ nakũ. Koguo nĩ njũĩ kwĩna mawĩra mũbangĩte, rĩngĩ megiĩ kanitha ũyũ, rĩngĩ arĩa mawĩra megiĩ kanitha, rĩngĩ nja gũkũ gwitũ no ndĩrona kwĩna wĩra tũtigarĩtie. Ndĩrona haha twĩna cukuru na haha thutha. A lot to be done.
tondu kwatha ndoka ndambire kuona challenge jitikire tu ndaikiamu ndonire iguru ngiona kundu kuu ti kwega njirigite guthi kanitha ungi ha Zimmerman wewe ndarora iguru uria mathondekete iguru Zimmerman ngigwa ndi impressed muno very wonderful church na ningi niteithagia kunina eko ningi guku nja ndoka ngiona tutigeikaire kaundu ninju no muri githondeka nja na mugithondeka kuria kwina wira wikuo na ninju Ngai ni akumuteithia mugicoka ningi mutugurire handu kia gia tauni twake ngorofa ugai ameni Ibara igwa ndira riu icio ndeki mugitugurira ndiragwetwo tondu nitucete na andu riu niturathi tukinyukitie aikorwo kwi ngorofa murona ha githunguri primary hau uguo ni a presbytery turatura githunguri presbytery nio maraka ngorofa io na niguthire ni kurikira rika na turakire parishes 10 na gutire harambee ona imwe turekire every parish ni kurikira rika ngorofa io parish ira ndirari ndiratigire magiaka ngorofa ya gatatu igire Nairobi Pipeline Dandora na riu ndiratigire magiaka Githunguri town ngorofa ingi corona tutinamenya ni kurari corona ugai ameni ni kuigua turaigua ni kurari corona as a parish I know we are equal to the task Ngai ni agutohe tiga ikomaka twandike kioneki kinene na gigukinyanira I now want to commission this group na gwika uguo thiini wa ritwa ria Ithe na Murio na Roho Mutheru njuge atiriri guthi na mbere na kumwamura getha muthi na mbere na kuruta wira thiini wa parish thiini wa muci uyu so ndiramenyerete kuhuthira kiugo gia parish muno ndakumuria kiuria kiri haha na nyumu jokeri na mamukiririkanaga ati mwibere ya Mwathani na ningi mwibere ya kanitha wake ni kugana mate ni uri ikaraga ta mukristiano mwega na ni uri athikagira ciama cia kanitha wira-ini wothe uri hakagirwo nicio niguo onekage wi mwihokeku hari Ngai na hari andu aria maraguthurire na marakwihokera wira uyu niguo mukuga wira uria ni mukuga na mate wira uria muhetwo ati ni muri rutaga na undu wa kwinyihia mwihokete tha cia Mwathani ariwe mumuteithia na riwe mwe mwitite na mutongoragie mukiruta wira ucio riu kuona ati niguo mukuga riu ni nanie niguthie na mbere na commission thiini wa wira ucio mwihokeirwo thiini wa kanitha witu wa Memble na gwika uguo in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit tuge amen rekai tuhoe Mwathani Ngai nitukwenda gukunengera ndungata ici ciaku aya withurire na wiiteire Mwathani Ngai Ithe witu nigetha Mwathani marute wira wa development thiini wa mucio witu Mwathani wa Memble ona parish ino Ngai Ithe witu ya kamiti Ngai Ithe witu ni thengiu ni tondu wa kumathura nduri weagira ndungata cineanite wira-ini waku Mwathani ona ni uretire Ngai ukamendithia nyumba ino baba ndukanae kuriganirwo ni Mwathani Ngai gugutungata it's not in vain ona muthenya no mwe magi dedicate even their time their resources moka kundu guku Ngai ndukanareke mainuke oro uguo Mwathani Ngai Ithe witu witunganaga nao no kamekaga maundu mega ndukanatume magie na kwirira na ndukana maime muoyo Ngai Mwathani Ngai Ithe witu nacio thumbi ciao irothi kigemaga muthenya no ri ungi Ngai onao Mwathani mari ona mabataro ringi ona matiga mawira mao magokumagarira Ngai witikire kumaririkana urathime wira wa moko mao urathime micie yao Ngai Ithe witu na project ciao witikire gucirathima ni tondu we wi Ngai ona wira uria meguthie makirutanagia hamwe na erosi cia guku Mwathani witikire kumatongoria na Mwathani ria turi ona turikinyanire haria tutanyite no tukarikana gukwira ni thank you in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit together amen Mwathani Roho murathima na mumenyagirire atume uthio wake uge hamwe na inyue na kirathimo kia Ngai Ithe witu na kia Murio na kia Roho Mutheru kige hamwe na inyue mukiambiriria na guthie na mbere kuma riu nginya tene orona tene amen Ngai amwike wega riu nie
kwa niaba ya kanitha nĩ nguga atĩ now your commission thiĩ mũkarute wĩra. Hallelujah. Maũrĩra irohi. Amen. Tũgũthiĩ hatua ĩyo ĩngĩ nĩgetha tũthomerwo ithoma ritũ. Rekei twĩharĩrie arĩa mena Bible. Ithoma ritũ rĩ kuma ibuku rĩa Genesis nĩyo kĩambĩrĩria 39. Tũgũthomerwo nĩ Elder George kuma mũhari wa 1 nginya wa 6. Tũcoke tũrũge tuthome kuma 20 nginya 23. So Genesis 39 verse 1 to 6 then 20 to 23. Kĩambĩrĩria 39 kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginya wa 6. Tũcoke tũthiĩ mũhari wa 20 nginya tũrĩkie hau. Namba cia karatathi nĩ 49 na nĩ tũgũthoma hamwe. Na rĩrĩ Yusufu agĩikũrũkio agĩkinyio Misiri. Nake Potifaru Mũmisiri ũmwe wa Firaũni ũrĩa wehokeirwo wĩra wa nyũmba yake na agatuo mũnene wa thigari akũrangĩra korokoro akĩmũgũra harĩ Aishumaeli acio mamũikũrũkĩtie kuo. Na rĩrĩ Jehova arĩ hamwe na Yusufu, namo maũndũ marĩa ekaga makagacĩra. Agĩtũũra o kũu nyũmba ya Mũmisiri ũcio mwathi wake. Ningĩ mwathi wake kĩona atĩ Jehova mwena wa Yusufu na atĩ Jehova nĩ atũmaga maũndũ mothe marĩa ekaga magacĩre. Yusufu agĩgĩtĩkĩrĩka nĩ Potifaru agĩkĩmũtungatĩra nake Potifaru agĩkĩmũtua mũrori wa nyũmba yake, akĩmũnengera indo ciake ciothe iria arĩ nacio acirorage. Na gũkinya atĩrĩ tegwata hĩndĩ ĩrĩa amũtuire mũrori wa nyũmba yake ona wa indo ciothe iria arĩ nacio, Jehova akĩrathima nyũmba ya Mũmisiri ũcio nĩ ũndũ wa Yusufu. Na icio indo ciothe iria arĩ nacio kĩgĩa na kĩrathimo kĩa Jehova, ona irĩ nyũmba kana mũgũnda. Nacio indo ciothe iria arĩ nacio agĩciga moko-inĩ ma Yusufu, na ndarũmbũyagia ũhoro wa kĩndũ o nakĩ kĩrĩa arĩ nakĩo tiga ũhoro wa irio iria arĩaga. Nake Yusufu arĩ mũthaka na arĩ kĩrorerwa. Tũthiĩ mũhari wa 20 no hau kĩanda. Mwathi ũcio wa Yusufu agĩkĩmũnyita akĩmũikia korokoro-inĩ o kũrĩa andũ arĩa ohe a mũthamaki maikagio, agĩikara kũu korokoro-inĩ. No rĩrĩ Jehova arĩ hamwe na Yusufu, agĩkĩmwĩka maũndũ mega ma ũtugi, agĩtũma etĩkĩrĩke nĩ mũnene ũrĩa waroraga andũ arĩa ohe. Nake mũnene ũcio agĩtigĩra Yusufu ũrori wa andũ othe arĩa marĩ kũu korokoro-inĩ, naguo wĩra ũrĩa wothe warutagwo kũu nĩ Yusufu waũrutithagia. Ningĩ mũnene ũcio wa korokoro ndarĩ ũndũ ona ũrĩkũ aroraga wa maũndũ marĩa marĩ watho-inĩ wa Yusufu, nĩ ũndũ Jehova arĩ nake hamwe nake. Naguo ũndũ ũrĩa wothe ekaga Jehova agĩtũma ũgacĩre. Mwathani arathime ciugo ciake. Amen. God bless you, Elder George. Nĩ tũgũkĩra na igũrũ tũine rwĩmbo number 323 ũtheri wa karĩma-inĩ. Tũkũina kĩbugo kĩa mbere na chorus. To invite Reverend atuhe kiugo kĩa Mwathani. Bye.
Mwathani tutirire githithi giaku na ihinda riri riega Mwathani watuhe nigetha tuigue ndumiriri yaku Mwathani nigetha tugie na hinya wa guthie na mbere rugendo-ini njaririo nani ndaguthaitha Mwathani nibatairio muno niwe ni undu wa Kristo Jesu Mwathani witu amen. Tukare ithe nginya riu ni njui ritwa riu ritirora muno riu ni njui ni murathie mukinyitaga na mundu amenyaga ni aramenyeka ona mwatungana na andu eri ona na kuria kambi ukona makugeithia na ningi umenyaga ni uramenyeka wacemania na mundu ukona tarenda gukugeithia na ndarakugeithia no agasimaira ukamenya ni aramenya. Riu ndiranire umwe handu ndikane barabara-ini ona ni arahurira honi pip riu ndikire huthira ya kugeithika ona itekumenya nu riu mutumia wakwa aranjuria nu ucio ndamwira ni memba Ngai amen anjuria wako ndamwira no wa kamiti no ndiramenya ndamwira ucio ni memba tondu ndi undu muru ndiragika riu Ngai agocwo muno engio muno tukenetio muno ni inyui ni ndathi ngimumenyaga thisi ndina mundu umwe eri atatu uguo ndiramenya uguo ngakikena ni tondu wa Mwathani. Riu ndina mweri umwe na thimutigwa ndinagweta ndi mugeni ugeni ni muthiru riu ni urathira mweri uyu mweri umwe ni ndikitie guku na koguo ngagitonya history-ini ya mabuku ati na ngigituika mutungatiri wanyu Bwana asifiwe. Riu mweri mugima ndi guku ni Ngai na no njui ati Ngai no eguthie akiheaga ihinda tutungate hamwe na turamuhoera and I'm happy because you are also praying for us tugaika tukihoyanagira tondu tuhote kuruta wira uria Ngai. There must be a reason actually nyitiririo ro hau hena gitumi kira kiratumire Ngai adehe miene eno muthi tukire na kaboi gakwa kario guku na hindi ciana ikuhoyagirwo ndakona nake my wife magithio tungato ngi twagayana uguo mena kairitu na ni akinjirire ndaka ndimugeithie ni mwamukira ngeithi amen. Ni undu wa haria tukinyite umuthi ndira tuicirie uhoro wa gukorwo kana Ngai gukorwo hamwe na ithui no riri Jehova ari hamwe na having the Lord or rather the presence of the Lord gukorwo i hamwe na ithui kiugo giki Jehova ari hamwe na Juthufu gicokeretwo maita tamana kana matano thiini wa chapter ya 39 iyo twathomerwo. Karugano ka Juthufu ni karugano koekaine muno ni karugano kana hujio ni andu matiganite na ni karugano kumwe ni gakoragwo ke interesting very interesting no kumwe gekieha tondu njugaga gatuikaga interesting somehow riria wina the last chapters kagiraga wamenya marigiririo no ungikorwo utari na marigiririo ma rugano rwa Juthufu ni rugano rwi maithori kira gitumaga wigue ta gekega uguo gigathoma ni kumenya ona umairi ona tonya irima egukiuma hau ni hote umagiriria naho no karugano ka Juthufu gatari na kirikiriro makeruo ruingi muno ni mwe rugano rwa Juthufu ria thire ambiriirie mathina make na niguo tukwaranagiria ni ndiu kana ni mathina kana ni atia mambiriirie na iroto ici arotire arota igiri gwiciria ni gikeno gikimuingihira muno tho ibuku rimwe ndirathomaga riraigaga ndari mugima muno he was not mature enough ndari mature kwihokerwo iroto icio ciari ndungu muno kumukira tondu kimwana kia miaka 17 onake no kugeria Ngai ameni akorete baba wakamwira onawe mutheni ukanyinamirira imagine ekira Jakubu ona ria ndironire onawe baba tondu ndironire nginya riua njata cindo ciothe na mweri ciothe ikigwa nawe itheru muno na haria ngwendete ona ndie ugicoka ningi iroto icio ingi cia mbere kia mbere athira kira brother ciake nacio esiritie ni undu mwega muno areka mathina makiambiriria tondu karoho karia getagwo kawiru gagitonya ariu a nyina agitonya brothers ciake na mamumenera hau magiciria makaja gwiciria uria mekumweheria tondu ningi uririkane Juthufu ari mwende muno ni ithe ari mwende muno onde kuririkana hekagoti ka marangi maingi rimwe ringi ni nduka ndimuthomithia marangi mau
nĩ ũndaga ndĩmũthomithia marangi ma kagoti ka Juthubu tondũ karĩ na marangi na orangi nĩ ũrĩ gĩtũmi kĩaguo. Kagoti ka Juthubu karĩ na marangi maingĩ na koguo athondekeirwo nĩ ithe nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Rĩu andũ aya matonywo nĩ roho wa wĩiru, nĩ roho wa wĩiru. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ magĩire na mweke wa gwĩka ũndũ ũrĩa matũrĩte merirĩirie. Rĩrĩa monire Juthubu agĩũka, ndarĩ na ũru mũrũ wa ithe witũ Juthubu, nĩ irio amatwaragĩra irio brother ciake. Rĩrĩa mamuoneire haraya maugire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa chapter 37 nĩho gũthoma rũgano rũu, maugire mũrotire oi kamũroti karĩa gaitũ nĩ gũka karoka. Koguo nginya nĩ akinyĩte hĩndĩ akanjia kũnyũrũragio nĩ ũndũ wa iroto ciake na magĩthugunda kĩũndũ ũrĩa goka megũkanyita makorage. Na ti itherũ akinya nĩguo mamwĩkire, mamuoire magĩcoka makĩmũikia irima. Gĩtũmi gĩa kũmũikia irima, mamũikagia irima nĩgetha akuĩre kũndũ kũu. No wega nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ ona irima-inĩ maandĩko mekuga wega mũno. Verse number 2 na nĩyo theme ya ndũmĩrĩri ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrathiĩ ĩkauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Jehova arĩ hamwe na Juthubu, namo maũndũ marĩa mothe ekaga rĩ nĩ kũgacĩra agacagĩra. Ugai amen. Jehova kĩrĩa gĩateithagia Juthubu nĩ atĩ gatagatĩ ka mathĩna mau mothe Jehova arĩ hamwe na Juthubu. God was with Joseph. Kũrĩa guothe Juthubu ageragĩra, ona ta rĩu hĩndĩ ĩyo irima, he kaũndũ tũkwĩyũranagia na rĩmwe nĩ thekaga ndĩrenda wone Juthubu irima oya gabica gaka na njĩra nguhĩ mũno ndikũmũraihĩria rũgano nĩ tondũ nĩ ndĩrona mathaa no mathire. Tamba wĩcirie Juthubu irima rĩu thĩiniĩ. Ndĩreyũragia hĩndĩ ĩngĩ irima rĩ, nĩ njũĩ ta mũndũ nĩ angĩyũragia atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ ndonete irima kĩroto-inĩ. Hallelujah. Nĩ ndonete irima, hatiarĩ irima ndonete handũ. No kũu thĩiniĩ wa irima na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, onokorwo irima rĩtiarĩ part of the dream, sometimes marima nĩ mokaga gatagatĩ gaitũ ka kĩroto gitũ na gũkinyanĩra gwakĩo. Hallelujah. Marima niĩ kũrĩa maumaga ndũkanjũrie. Ũkoria mũtungatĩri marima maimaga kũ mũtungatĩri, no ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndonete irima rĩtiarĩ part ya kĩroto gĩake, no nĩ ekorire mũthenya ũmwe irima thĩiniĩ, no kĩu ndonete. No ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe, ona irima thĩiniĩ Ngai arĩ hamwe na Juthubu. Ngwenda kũmũmĩrĩria atĩ Ngai ndatiganagĩria andũ ake, na gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta gũkorwo Mwathani hamwe nawe. Wĩna Mwathani, nĩ njũĩ marima marĩa twanatonya ma nĩ maingĩ, rĩmwe ona mangĩ nĩ gũikio, rĩmwe nĩ gũikio. Ndĩ mũtungatĩri nanomĩrĩria andũ ngamenya tũkaria ngamenya irima ũyũ. Haleluya. Akaria ngonanjia gũkengeria maithori ngamenya nĩ irima. Haleluya. Kĩra Mwathani we ũtatiganagĩria andũ aku ona me marima-inĩ. Mwathani Ngai ũrorora ndungata ĩno, Jehova arĩ hamwe na Juthubu kũrĩa irima-inĩ. Kaũndũ kangĩ ndĩrenda kũgweta hanini nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ndũkanae, thikĩrĩria haha gwakaharia na njĩra ũkũ-understand, ndũkanae kũreka marima mathatie kĩroto gĩaku. Ngai amen. Ndũkanareke kĩroto gĩkuĩre irima. You know, one writer said that Juthubu ndeetĩkĩria kĩroto gĩkuĩre irima tondũ korwo nĩ mũndũ ũngĩ, andũ arĩa ahũthũ, ndiũ kana nĩ mũrĩ muona andũ ahũthũ wĩtĩkio mũhũthũ, angĩaugire niĩ maroto mau nĩ maikare okorwo ndĩro maroto maya marĩ nginyagia na gũkũ kĩngĩakuĩrĩirio hau, angĩaugire Mwathani ndĩrenda gĩthirĩre haha. Angĩkorwo ũranyeheire iroto injikagie marima nĩ tũranwo nĩ mathire. No nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ ona ũngĩoririe Juthubu irima thĩiniĩ, ũmũria brother Joseph, ũrona atĩa? Angĩakwĩrire ndĩrona njata na mweri na riũa ikinyinamĩrĩra. Haleluya. Ndirĩ ndĩrathatia kĩroto gĩakwa, na gũtirĩ mũndũ ũngĩthatia kĩroto gĩakwa. Iroto imwe ciana thata, ndũkareke kĩroto gĩaku gĩthate. He kaũndũ kangĩ nokorwo ndikendete mũno, nĩ kahunjagio mũno, no nĩ ngũkĩkahunjia tondũ ndakinya hau. Andũ othe matieragwo kĩroto, ti andũ othe meragwo kĩroto, ti andũ othe. Tiga gũthiĩ ũguo atĩ nĩ gũkena.
ati tida kimera ona ru mathani na tuonekanire haleluya andu Ngai ukahuraga mathimu we thiko ici tiguo kurekwo ona ndronia katiko kangi turagirio kinya guikagia maposti ma WhatsApp ini na andu wikagia ndeto ciothe nake imwe ni ciraturia ciroto imwe ri unyite wega na unyite wega ndirario gundi thiini wa Mwathani iroto imwe ri itiendaga kugwo ikara nakio ugai ameni no ngigwa piu ni urahia nakio ni urahia nakio ni uria gigutindikire ni ngwenda gukwirira mundu mutangi guthatiria kiroto no mutungatiri wanyu ugai ameni ora Mwathani uka ungore ofisi uga bwana ndia muri ukaringa uga Josephine niona ndienda Josephine niona ndienda horo waku ndire naguo ndienda gukinya gwifuana ukinya gwifuana ukaunjira ndairengirota Mwathani arocwo na ndugoke na iroto cia gutengerio ni nyoka ugai ameni iroto imwe ona imwe muturehagira tutaure imwe mamuturehagira turutaga wira muritu muro ithe witu kugeria gutaura agakwira ganyoni ire kinyamu agathiwe gandu we mutungatiri uguo ni kuga atia kageria gwiciria he mwenderia atiriri reke onani hoe Mwathani ahota kunyonia haleluya anyonia riria kanyonia ni ngakwira tondu kiu ni kiariga Ngai arogocwo kiroto kia Juthufu kadekereria nigetha riri hota guthia hau hangi Ngai ari hamwe na Juthufu. God made sure ati ni tondu ari hamwe na Juthufu na ndagweta muno ume na theme ya riri ona worio wathie na kuria uthio kiugaga Jehova ari hamwe na Juthufu ari hamwe nake eirima Ngai ndarekire njambe ethirira irima athondekire kamubango korea Juthufu ekurutwo irima andu aya matongoretio ni thuti wa mbia matongoretio ni thuti wa indo mukiigua ni wa thuti ucio gikira rumena rwao riria monire andu meguka makimuruta makimwendia gutire nie wacira hakwa gutire undu njiguaga ruo na wiruo thiini wa rugano ruu ruothe nie ndiciragiria uguo ta riria nguona na ucio ni tumaga njigue ngoro yakwa igithinika muno riria ndonire kana riria nguona magithogora na muru wa nyina gutire undu o affect rugano-ini ruu ta magithogora na muru wa nyina ni gutire undu hati ta ucio never rugano-ini ruu ruothe ndithenio ni marima na ki giothe tondu andu magwike uguo no ngarigwo ke ngoro yao yahanaga atia magithogora na muru wa nyina na hindi auma irima kwanza ri ni kuria mekuriaga irio iria arehire ndenda wone andu mataritha andu amwe aithe omwe na hindi yo jamba ekianda no ni kuria mararia rugongo macoke manjie guthogorana ndenda imagine mundu mugima agithogoranwo nie ndiura mathogoranagwo niguo tugwiciragia ringi makamwira ruta meri mape ongerera thate maongerera thate jamba yo ni njega muno ni theka muno you know brother his own brother finally they managed to sell him makimwendia kioyo ni andu acio Ishmaelites kana Midianites depending Ishmaelites magimeta Midianites makimuoya magithie nake kuria Mithiri no Ngai ni mwega onendio ugai ameni onendio oi waru ni atwika ngombo Jehova ari hamwe ona hindi arendio ari hamwe na kana mutiganĩirie akĩendio na wĩtĩkia nĩguo rĩ akinyio kũrĩa Mithiri kwarĩ na thoko ya kerĩ ngwĩciragia ĩyo nĩ ĩrĩa yũkagwo ndi kana ta Thursday kana Friday ĩyo rĩu nĩ ĩrĩa ya ngengere akinya kũu agĩthiĩ ningĩ akĩendio akĩgũrwo nĩ mũndũ wetagwo Potifari mũnene mũna wetagwo Potifari ugai ameni Ngai no athondekete kiundu Ngai ndangĩarekire njamba ĩyo ĩgwe moko-inĩ moru agwĩire moko-inĩ ma mũndũ wetagwo Potifari tondu Jehova arĩ hamwe na Juthufu akĩgũrwo nĩ mũndũ warĩ mwega mũno gĩtonga kĩna nĩguo tũgũthomaga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Potifari akĩmũgũra na rĩrĩa maikaranagia na Potifari tathikĩrĩria ningĩ mwathi wake akiona atĩ thikĩrĩria kamũgambo gaka kana rũgano rũrũ ningĩ mwathi wake ũgwĩtwo Potifari akiona atĩ Jehova hamwe na Juthufu na atĩ nĩ atũmaga maũndũ marĩa mothe ekaga magacĩre ugai amen ona Potifa rĩrĩa kinyirio gwa Potifari niĩ ndiũĩ nĩ atĩa nĩkĩ gĩatũmire mũndũ ũcio gwĩtwo Potifari arora Juthufu mwĩkĩre wa maũndũ kaũndũ karĩa gothe areka Ngai nĩ aratũma kagacĩre akiuga onake na ndarĩ mwĩtĩkia he was a pagan leader arĩ mũndũ mũtarĩ mwĩtĩkia Ngai akiuga Juthufu hamwe na Ngai ugai ameni Joseph the Lord is with you
na akĩmũnenehia akĩmũtua mũnene gwake. Onawe mũndũ ta ũcio no age kũnenehia? Na ndingĩaga kũnenehia mũndũ ũronekana kaũndũ gothe areka nĩ karagacĩra, katarĩ kũmũhokera biacara ciakwa ciothe. Nyambĩrĩrie na nduka ndĩmũnengere, ugai ameni. Kaũndũ gothe ngũhingũra ngamũnengera, angĩkorwo harĩa hothe arathiĩ nĩ haragacĩra-rĩ, mũndũ ta ũcio-rĩ ena Ngai-rĩ, kaba mwĩhokere maũndũ mothe. Hallelujah. Ona akĩmũnenehia akĩmũtua mũnene gwake. Actually from that point nĩ ta Josefu atigire gũtuĩka ngombo agĩtuĩka mũnene thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya Potifari. No mũririkane nake ngoma ti kau arĩ o wĩra-inĩ. Rĩu nĩho kĩũndũ kĩrĩa kĩa mũtumia wa Potifa gĩekĩkire, kĩu ndikwenda gũtenderia mũno tondũ njamba ĩyo yarĩ thaka mũno. Nĩguo marauga ũrĩa brother ũgwĩtwo atĩa nĩ George rĩu tu akũrigagwo kiugo kĩu. Nake Jusufu arĩ mũthaka na arĩ kĩrorerwa, very very handsome guy. Rĩu nĩkĩo kĩrũgano kĩu kĩngĩ nĩ mũkĩũĩ ũrĩa gĩathire ũguo, mũndũ wake nĩ mũtumia wa mũnene ti mũhũthũ, ũguo matwaranire ũguo. Rĩrĩ rĩngĩ njamba ĩgĩkora ĩkorokoro tondũ nĩ aigĩrĩirwo kĩgenyo. No ningĩ nĩ kwenda kũmũmĩrĩria atĩ ningĩ ona aigĩrĩirwo kĩgenyo ona ikio korokoro, ndenda mũthikĩrĩrie rũgano rũrũ atĩ Ngai arĩ o hamwe nake. Praise the Lord. Nĩho 22 ona ikio prison, the Lord was still with Joseph. Athiĩ kuo athire nĩ gũthoma handũ hau kĩanda, athire Ngai akĩmũnenehia. Ngai ndarĩ hĩndĩ atiganĩirie Juthufu. Kaũndũ kangĩ nako tũgũthomaga nĩ atĩrĩrĩ, na wĩtĩkie Ngai arĩ hamwe nake. Ituĩro rĩa mũndũ wĩkĩte ihĩtia rĩu itegũtira ngĩtenderia, rĩu athitangirwo nĩ mũtumia wa Potifa, ituĩro rĩarĩo rĩarĩ kũragwo, ahũrwo iboko 1,000, arĩ oragwo direct. Rĩu rĩngĩ nĩrĩo rĩarĩ iboko 1,000, no rĩrĩ rĩarĩ kũragwo outrightly. No Ngai ndatũmire Juthufu oragwo, agĩtũma Juthufu aikio korokoro tondũ Jehova arĩ hamwe. Athiĩ korokoro-rĩ, nĩho maandĩko maraiga atĩrĩ mũhari wa 20 atĩ no rĩrĩ Jehova, no rĩrĩ hagĩkĩanda verse number 20 ekuga ũũ nĩgetha thiĩ ngĩrĩkagĩrĩria, ekuga atĩrĩrĩ mũhari wa 20 acio nĩguo twambĩrĩria. Mwathi ũcio wa Jusufu akĩmũnyita akĩmũikia korokoro-inĩ o kũrĩa andũ arĩa ohe a mũthamaki maikagio, agĩikara kuo korokoro-inĩ. No rĩrĩ Jehova arĩ hamwe na Jusufu akĩmwĩka maũndũ mega na maũtugi, agĩtũma etĩkĩrĩke nĩ mũnene ũrĩa waroraga andũ arĩa othe marĩ nake. Ugai amen. Ona athiĩ korokoro, Mwathani arĩ o hamwe nake, agĩtũma one kũu korokoro, agĩtua mũnene wa andũ arĩa angĩ. Ningĩ mũnene ũcio wa korokoro ndarĩ ũndũ no akĩmwĩhokera, na mũnene agĩtigĩra Juthufu ũrori wa andũ arĩa angĩ othe. Ndenda kwaria maũndũ mana marĩa Ngai atwĩkagĩra, maũndũ mana kana matano marĩa mekĩkaga rĩrĩa Jehova e hamwe na ithuĩ. Ugai amen. Marĩa tũrona wega thĩinĩ wa maandĩko maya, ũndũ wa mbere ũrĩa wĩkĩkaga rĩrĩa Jehova e hamwe na ithuĩ nĩ atĩ what happens when God is with us. Number 1 nĩ atĩ Mwathani nĩ atũgitagĩra. He protects us. Protection. One thing tũgĩaga nayo rĩrĩa Mwathani hamwe na ithuĩ, he protects us. Ona rĩu Ngai nĩ atũmenyereire kanitha. Mandenda kũmwĩra ũndũ ũmwe, tiga rĩ Jehova ũrarĩ hamwe na ithuĩ nĩ tũngĩthirĩte. He protects us. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ nĩ atũmaga tũgacĩre. He makes us succeed. Ngai nĩ atũmaga, nĩho maandĩko maraiga atĩ ũndũ ũrĩa wothe ekaga, ũndũ ũrĩa wothe Juthufu ekaga, ti kuga atĩ Juthufu arĩ na kĩo mũno, aca, no ũndũ ũrĩa Juthufu ekaga ũkagacĩra. Jehova e hamwe na ithuĩ, nĩ kũgacĩra tũgacĩra. Tũtingĩthira, nĩ kũgacĩra tũrĩgacagĩra. Jehova e hamwe nawe, ndũngĩthira, nĩ kũgacĩra ũrĩgacĩraga. Kaũndũ ga gatatũ karĩa gekĩkaga Jehova e hamwe nawe, Ngai, he gives us favor. Atuheaga gwĩtĩkĩrĩka. Favor nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Harĩa hothe ũrĩkoragwo rĩ, Jehova e hamwe nawe, nĩ arĩtũmaga kana nĩ atũmaga mũndũ etĩkĩrĩke. Ũtarĩ waikara handũ andũ makaiga na mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai. Praise the Lord. No konaga andũ magĩgwĩta pastor, ũkaiguaga angĩ magĩgwĩta mama kanisa, ũkaiguaga angĩ magĩgwĩta mũtumia wa ngirũndi, na ndũrĩ ũndũ ũramera, makarora makona mũndũ ũyũ nĩ mwĩtigĩri Ngai, ũgetĩkĩrĩka. Mwathani aromũhe gwĩtĩkĩrĩka kũnene. Ugai amen. Ũndũ ũngĩ wa kana wĩkĩkaga rĩrĩa Jehova hamwe na ithuĩ, nĩ atũheaga hinya. He gives us strength to overcome temptation. Nĩ atũheaga hinya wa gũtooria magerio. Tamau Juthufu arĩ thĩinĩ wamo, na nĩ nyendete Juthufu. Nĩ ageririe gwĩtiria ta mũndũrũme mwĩtigĩri Ngai, tondũ hatiarĩ hahũthũ, no nĩ ahotire gwĩtiria mũtumia ũcio na akĩũra agĩtiga kagoti. Rĩrĩa ake rĩatigire kagoti,
he mwandiki umwe irigite kwaria horo wa riari rita ria keri Juthufu gutunywo kagoti ka mbere ni kari atunyirwo gaithe na ringi riari ria keri ria gutunywo kagoti iri maana nene muno thiini wa maandiko. It's a very big meaning ya gutunywo magoti ria keri. Riri ria mbere atunyirwo ni brother, riri ringi nako atunywo ni mutumia wa Potiferi. Ringi ria mahinda mariko turiaria uhoro wa kagoti, gutunywo kagoti ria keri. Twi hamwe no Ngai nĩ mwega nĩ ahotire gũtooria magerio mau. Wa mũico nĩ atĩ mwathani na nĩyo ngũrĩkia nayo, mwathani hamwe nawe na ithuĩ na nĩguo tũkwaragia Gĩkũyũ nĩ atũheaga hinya. Ta thikĩrĩriai, nĩ atũheaga hinya wa kuohanĩra na kwaga kwĩrĩhĩria. Ĩyo niĩ nĩyo the conclusion of that whole story. Nĩ atĩ nĩ mũĩ rũgano rũu rũrĩa rwarĩkĩrĩire ũrĩa gĩthogothanio kĩa Ngai gĩathire nĩgetha kĩroto gĩkinyanĩre atĩ mũthenya nĩ wakinyire gũkĩgĩa ng'aragu kũrĩa. Ng'aragu ye handũ brother ciake igĩũka gwetha irio. Nĩ mũĩ karũgano kauma. Ndenda imagine rĩrĩa mokire, ndenda wone mũndũ ũyũ gwĩtwo Juthufu arĩ na kamweke kega, the so called golden opportunity ya kwĩrĩhĩria, na angĩendire kwĩrĩhĩria nĩ angĩrĩhĩire wega piũ, tondũ rĩu nĩ moka kwanza maramũkora nĩ anenehire. Rĩu nĩ mũnene mũno kũrĩa Misiri, na rĩrĩa mokire o arĩa mamwendirie. Nĩ rĩmwe maũndũ mamwe ma Ngai ndũngĩhota kũmamenya. Ugai Ahmed magĩũka rĩu nĩ moka mamũkorire mũnene. No nĩ ngũgoca Ngai korwo Juthufu rĩu ndika nĩ ngũmwĩra ũguo kana nĩ mũkũndakarĩra. Korwo Juthufu arĩ andũ amwe aitũ, we gĩthigithanio kĩrĩa acio andũ mangĩathigithanirio ũguo kamba kũmera nĩ muoka mwĩyũkithĩtie haha mweciragia nĩ mũkũnina. Ndĩrakwĩra, he had an opportunity to revenge. No nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria, onawe Ngai arogũteithia, ona rĩrĩa ũkagĩa na kamweke ga kwĩrĩhanĩria, ngũgũthaitha mũno Ngai hamwe nawe agagũteithia wage kũrĩhanĩria ũgĩe na ũrekeri. No ere mwatwaragia maũndũ mamwe tarĩ ũhũthũ mũno. We ũrenda gwĩciria, ta wĩciria rĩ we wĩcirie brother ciaku iria ciagwĩkire ũru. Imagine, na nĩ moka haha magĩgũikia irima, magĩkwendia, magĩka maũndũ marĩa mothe mekire, macoke moke magũkora wĩna mweke wa kwĩrĩhĩria. Hau hetagia Ngai, ti bata wa gũkũhenia, hetagia Ngai ũkaigua ũgĩkĩgucio gũthandũ ndũkamagũthe, wĩrĩhĩrie ndũkerĩhĩrie. Nĩnjĩragia ngũthe. Ona Rubeni harĩa ningĩ ũyũ kwanza Simeoni kwanza teno ũyũ no arĩ mũru mũno harigwo njĩke atĩa. But I thank God nĩ tondũ we ndaigana kwĩrĩhĩria. Conclusion chapter 50 yugaga atĩrĩrĩ, amerire atĩrĩrĩ, inyuĩ mwabangĩte ũru no Ngai abangĩire wega. Praise the Lord, tondũ Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Ngai hamwe na inyuĩ mũtigũthira, tũtithiraga, nĩ kumĩra tumĩraga. Ngai hamwe na inyuĩ na ithuĩ nĩ kũgacĩra tũgacĩra. Ngai hamwe na ithuĩ nĩ gũtoria nĩ tũtoragia. Ngai hamwe na ithuĩ nĩ kumĩra tumĩraga. May God be with you. Aromũruta marima, ona marima-inĩ Ngai nĩwe tũrutaga. Rĩario ũguo in a spiritual manner, in the spiritual whatever, in a language that people to understand. Twĩkoraga marima-inĩ Ngai agatũruta, tũtithiragĩra kuo. Kaĩ ona rĩrĩ rĩa korona niĩ Ngai niĩ we irima rĩrĩ rĩtira we rĩrarĩ nĩ ritũ mũno, no Ngai no athiĩte agĩtũrutaga na Ngai akamahonokia. Mwathani atũteithie mũno, na ndarĩkia nayo na ndamwĩra ũguo ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, tigai kwĩrĩhĩria. Nĩ njũĩ brother yaku nĩ agwĩkire ũru mũno. Ndaria ũguo ndĩ thĩinĩ wa Ngai, brother yaku nĩ magwĩkire ũru mũno tondũ nĩ magũtunyire mũgũnda. Nĩ tũĩ nĩ magũtunyire mũgũnda. No na ningĩ kĩa nona kĩrĩa kĩa Ruiru taũni, kĩa Ruiru taũni nĩ gũthiũrwo wathiũrirwo. Hallelujah. Nĩ ũkũririkana wega mũno makĩgaya indo matiakũgaĩire, na kĩrĩa makũheire kĩarĩ kĩnini mũno. Koguo hikĩte nĩ njũĩ ũrĩa wekirwo wahika, he maũndũ wekangirwo ũguo. Ona nĩ worĩte Ngai hinya nĩ gũcoka wacokire. Ugai amen. Twĩ hamwe maũndũ ũgekanio ũgathigithanio
Oguo. Magicoka reke ndimwire uguo muracoka murathiĩ na ndirĩ mũndũ njũĩ murathiĩ Ngai aramuririkana aramuhe favor muratherema brother ciaku iria watigire gĩcagi cia gũthigithagia kũingata igĩcoka thĩ rĩu we nĩwe ugaga kwanyu tondũ ona matha arwara arehagwo gwaku ugai amen brother yagĩa thĩna gĩcagi nĩwe ũhũragĩrwo thimũ ya mbere rĩu okaga auma gĩcagi wamenya ũrĩa atigire agwĩka gĩcagi ũkamuona agakwĩra nĩ gũka ndĩroka ũkoria ndĩrĩhĩrie ndikerĩhĩrie ndĩmwĩre acokere o stage kana ndĩmwĩre atĩ ndĩmwĩre tũtirĩ kuo tũthiĩte ka vacation niĩ na my wife na ciana ciakwa kana ndĩmwĩre atĩa akwandĩkĩra ka message ndĩ handũ itarĩ ũguo jikia kĩndũ ũkaigua to kũmwĩra mwendia mĩgũnda citiaiganire kana ũkarigwo kũmwĩra atĩa I'm happy because tumete mabamĩrĩ-inĩ atĩ ma nĩ ũndũ tu wa Ngai because of God oh my goodness atĩ ma nĩ ũthiaga kwa M-Pesa ũgathiĩ ha M-Pesa ukandika send money ukandika namba yake tondũ nĩ ũmĩ off head nĩ ũrĩa gũthigithĩte nĩ ũmĩ off head 0722345455 ugacoka ukamba ũgatigĩra hau enter amount ndume kana ndigatũme ndume nuthu kana kuota ndume cia matarau kana njĩgĩathĩa Ngai nĩ mwega mama ũkona mawekĩra Ngai arorathima ngoro ĩyo ũgekĩra o ngiri 5,000 ũkaigua hihinye oki kana ndikahihinye ithiĩ hagetia Ngai ũkahihinya oki kona yarehe rĩtwa rĩake ũrĩa onaga ũkaigua kũrĩra na igathiĩ na igakũrehera message 5,000 received by whatever ndũkerĩhĩrie onokorwo nĩ wekirwo ũru we tiwe wekirwo ũru gũkĩra Juthufu we ndwendirio we ndũikirio marima no Ngai hamwe na ithuĩ tũtithiraga mabangĩte tũthire Ngai agĩtũma tũgacĩre mabangĩte ũhoro witũ nĩ waharagana tũgĩtherema tũtikwĩrĩhanĩria mũrona wega andũ aitũ mwathani agĩ hamwe na inyuĩ mwathani amũtongorie amũrũĩrĩre amwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru tuge Ngai agĩ hamwe na inyuĩ tũhũre mwathani rũhĩ awesome ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ warĩkĩrĩra na on a very high note na ũhoro wa kuohanĩra nĩguo ngũririkanaga akĩheana ũhoro ũcio my friend ũmwe maumĩte na gũkũ Molo na nĩ mathire through crisis ĩno hĩndĩ ya skirmishes na akĩnjĩra nĩ amenyire wega andũ arĩa mamatharĩirie njũmba na makĩmacinĩra nĩ neighbors yake a mwena ũcio ũngĩ rĩu hĩndĩ ĩyo anjĩraga ũhoro ũcio anjĩra niĩ mũigai kaba ndigathiĩ kanitha ndikerwo ndĩmuohere no mwathani amũteithirie tondũ nĩ atuĩkire elder wa kanitha ngwĩciria rĩu maũndũ macio grace ĩyo tũrerwo ya mwathani ya kuohanĩra nĩ yokire mũtũrĩre-inĩ wake Bwana asifiwe ningĩ no ngwĩciragia tũkĩoya rũgano rwa Jusufu nĩ rũgano rũrĩkũ rwa Jusufu rwĩ mũtũrĩre-inĩ witũ ũtoguo tũrarĩkĩrĩrio na no ũkorwo nĩ waigua wĩ hau nĩ waigua nĩ wahutio nĩ kiugo kĩu na no wende kũhoerwo kana kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ mwathani nĩgetha ũiganĩre na Ngai akũhe ũhoro ũcio mwega wa kuohanĩra tondũ Ngai nĩ aragia na nĩ aragia akĩonaga na nĩ aragia akĩarĩria ngoro citũ nĩ harĩ mũndũ ta ũcio
mutungatĩri ahane akĩmũhoere. Mwathani agocwo. Ngwĩciria hatirĩ. Reke njokerie mutungatĩri nĩgetha nĩ hoka kuhĩrĩria haha sanctuary-inĩ. Na ĩkorwo harĩ ũngĩ no oke ndũhingĩrĩirio chance ĩyo nĩ yaku. Reke njokerie mutungatĩri nĩgetha amũhoere, na arĩkia kũmũhoera nĩ ũtũhe kĩrathimo, na rĩu ningĩ tũgũcoka tũrĩkĩrĩrie. Karibu Reverend. Ũndũ ũrĩa wa goro mũno nĩ gũtua itua rĩa gũkorwo wĩna Ngai. Mwathani hamwe nawe ũkorwo wĩ hamwe na Ngai. Bwana asifiwe. Tondũ ti itherũ Ngai ũyũ nĩ atwaranaga na ithuĩ, na ithuĩ no wega tũtwarane nake, twĩneane na kũrĩ we. Ikinya rĩmwe rĩa goro mũno kwĩneana kũrĩ Ngai. Ona niĩ Mwathani nĩ ngwenda kwĩneana na kũrĩ we. Ngai haha na nĩ kwenda ũtũra maigũrũ andũ aitũ atherie ngoro na matũrathi metwakuoya turĩrie kĩrathimo Mwathani Oro nĩ kwenda kũneana mũtũũrĩre waku kwĩ Jesũ, ũkayũka mũndũ ũngĩ kwenda kũhonoka, kwenda kũneana mũtũũrĩre waku kwĩ Mwathani, no akwendete na no aragwĩciria. Ona kũrĩa, it doesn't matter where you are, ona kũrĩa marima-inĩ na kũrĩa kũngĩ, Mwathani still thinks and cares about you. Like maybe to give your life to Christ Jesus, come, we pray together, tukiwa na our sister, ukanigetha tuhoe. Maybe, nĩkũgeithania, ongea, salimiana. Praise God. Nitore akwa jitagwo Rusi Gathoni. Ndirenda kũhonoka mũthenya wa ũmũthĩ. Marĩa ngereire nĩ maritũ. Rĩmwe njikaraga ngĩigua kaiguĩyũraga. No ngarigwo nĩkĩ. Jesus. Ngai hamwe nawe. Onokorwo rĩngĩ nĩ ũkorwo ũgereire maũndũ maritũ, God is with you. O ũrĩa arĩ na Josefu. He took care of Joseph. Na rũciũ rwaku rwĩ moko-inĩ ma Ngai. Better tomorrow than today. Onokorwo Josefu nĩ agereire marima-inĩ. Finally Ngai no amũhotanĩire na kĩroto gĩake gĩkinyanĩra. Ngai tũhoe. Rora ndungata yaku na ritho rĩa tha Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa kwĩguũria ngoro-inĩ yake Mwathani. Ona ũkamũteithia gũtake that very, very, very bold step ya kumĩra na kũneana mũtũũrĩre wake na kũrĩ we. Tekera kũmũiyũkia rĩu Mwathani Ngai Ithe witũ thĩinĩ wa ũthamaki na rĩĩtwa rĩake narĩo Mwathani Ngai Ithe witũ rĩu wĩtĩkĩre kũrĩandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo. Nĩ akwendete, nĩ akwĩrireire Mwathani Ngai. Ũmũnyite na guoko Ngai na ũmũhotanĩre ũtoguo wahotanĩire ndungata yaku Juthufu. Wĩtĩkĩre kũmũhotanĩra gatũrũme ka ũthingu. Mwathani Jesũ, ndoka harĩ we. Ndĩ mwĩhia. Ngĩhoya. Ũndekere. Na ũthambie. Na thakame yaku. Tonya. Ngoro-inĩ yakwa. Na ũthondekere. Mũtũũrĩre wakwa. Thengio Jesũ. Njohere mehia makwa. Na ũndeithie. Gũkumbũraga. Na gũgũtũũrĩra. Wega Jesũ. Na kũhonokia. Na gũthambia. Na kũndua. Mũgai. Wathamaki. Tonya thĩinĩ waku. Nĩ wega Ngai. Mũndũ ũmwe Mwathani Ngai Ithe witũ rĩrĩa agĩa na ũhoro ũcio wa gũkumbũra, igũrũ nĩ rĩkenaga mũno, na gũkũ no tũkenaga mũno. Tũgũkenera Mwathani Ngai nĩ ũndũ wa ũguo wathiĩ wĩguũrĩire mũtũũrĩre-inĩ wa mwarĩ wa Ithe witũ Ngai. Ũmũnyite na guoko na wĩtĩkĩre kũmũtongoria, no mũhotanĩre Mwathani Ngai, mũhe hinya wa gũkumbũraga gũkũ, tondũ ũrĩa wothe gũkumbũra gũkũ onawe kũrĩa igũrũ nĩ ũkamumbũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩrĩa itheru mũno. Thengio Jesũ nĩ tondũ nĩ ũmũĩ na nĩ ũmwendete na no ũramũrũmbũiya. Nĩ waku kwĩrĩithĩria, nĩ waku kwĩhũmbĩra Ngai. Mwathani Ngai nĩ ngwenda kũratha rũciũ rwega, ũmũrathime, ũmwararamĩrie mĩhaka
thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩa itheru mũno mũgĩe mbere thutha mwena na mwena no mũrigicĩrie na itu rĩaku rĩa wega. Mwathani Ngai twarana hamwe nake arĩa wĩtongoreirie matakĩhotagwo nake ndakahoteka thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩa itheru mũno. Nĩ gũthiĩ mbere agĩkũraga ũhoro-inĩ wa gũkũmenya gũkwenda na gũgũtungatĩra. Mwathani twarana nake no mwĩke maũndũ mega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani tũtona twacokia ngatho tuge amen. Twasema sana Gloria Elders, twasema Elders, twasema asante. Tugeithie tukupe mkono wa kulia kukuambia karibu, tuweke kwa niaba yanyu. Na tatigu wega tufanye hivyo kwa niaba yenu ili tuweze kumpokea, and then after that atatujoin pale na no wega na idhi tukule gutoi tukimugeithia tukimu-encourage ni undu wa goshi ni undu wa gukimuhe courage. Turira Ngai our sister, God be with you. Tutazidi kujuana, pengine baada ya ibada tutaonana tuongee mawili matatu. Thank you muno. Ngai akurathime na gwikega. Thank you so much. Bwana asifiwe. Nituguthi na mbere turikitie githomo na ugikorwo wi hau na no waigua ati ndungihota guka haha mbere mutungatĩrie kuo vestry no muone thutha ũcio nigetha muhoe nake na nigetha ona ũkorwo nĩ ũraigua nĩ ũritũhĩirwo nĩ maũndũ mũno ta wĩ irima-inĩ rĩu no ũkona ta ũtangiumĩra no ũke wone mũtungatĩri muhoe hamwe tondũ kũrĩ andũ maragerera maũndũ maritũ mũno na rĩngĩ ona makinya hĩndĩ ya gwĩciria ũru. Toguo twaigua ũcio akiuga ngũikarĩte haha ũguo ndona SMS yoka from my mom anjĩra atĩ mũtumia wa brother wake nĩ eitire rĩu no maũndũ maya mekuo. Rĩu ndamwĩra atĩrĩrĩ ndĩ kanitha-inĩ nĩtũkwaria baadaye. Kũu maũndũ maya mekuo na no maũndũ meciria na rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ handũ aragire arakinya mũico. Reke gĩkorwo hena maũndũ ũngĩkorwo namo maritũ ũragerera nĩ wega kuona mũtungatĩri kũhoerwo. Bwana asifiwe. Ngũcokerio rĩngĩ tũhe kĩrathimo. Turugame na igũrũ, can have a number, one stanza, maybe get a number, one stanza, and then pen a benediction. First one. Gosha Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe no mwende mũno na meciria mothe na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe ndũgetigĩre ndũkareke Ngai tabunaga. Ngai mwega nĩ thengi nĩ tondũ wa kũgĩa na ithuĩ service-inĩ tũra tũkũhoire tũkĩambĩrĩria twarana na ithuĩ na nĩtwarĩkia thengio nĩ ũndũ wa your presence kũgĩa hamwe na ithuĩ na gũtũririkania twĩ hamwe na ithuĩ Ngai. Tũtiganagĩria andũ aku na rĩrĩa mekũgerera moritũ ta Jothufu, always with us O Lord. Mwathani Ngai ona rĩu kiumia kĩmbere itũ nĩ tũramenya wĩ na ithuĩ tũtigwĩtigĩra. Tũtiũĩ Mwathani marĩa mena kũrĩa mbere no tũtiretigĩra twĩna Ngai mũnene. Ũrathime andũ arĩa makiumagara na kũrĩa megũkorwo marĩ mĩgũnda-inĩ, mawĩra-inĩ mao, mĩciĩ-inĩ, biacara-inĩ, ng'endo-inĩ. Mwathani Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre kũmarĩithia na gũtwarana hamwe nao. Mehererie mĩtino na maũru mothe Ngai, ũngĩgatũhe kanya tũgomane rĩngĩ no tũgakwĩra nĩ thank you. Ona arĩa mahatĩrĩrĩkĩte mũno makaigua makinyĩte mũthia wao, Ngai mũthia witũ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩaku.
oi twahoya monekanire Ngai makarugama marute wira mauge ti theru Ngai ni atwikite wega ti theru Ngai ni aturuireire angiona Mwathani mena njai cia mĩĩrĩ Ngai mahutie Ngai mũhotohonia mĩrimũ itũ yothe wĩtĩkĩre kũmahutia na kũmacokeria ũgima wao wa mĩĩrĩ tũkĩririkanaga na amwe itũ Mwathani marĩ o mĩciĩ-inĩ Ngai me kũrĩa marĩ wĩtĩkĩre kũmacerera ona akũrũ aitũ Mwathani Ngai ona wĩtĩkĩre kũmeka wega twagũthaitha moko-inĩ maku nĩ twerekereria amũkĩra ngatho ngumo na ũgooci na riri-inĩ ciaku Mwathani rĩu nĩ ngwenda o kũmũneana kũrĩ Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe moko-inĩ make moko-inĩ mega moko macio nĩ moyanaga nĩ mahoreranagia nĩ matiranagĩrĩra Mwathani wa mwero mũrathima na mũmenyagĩrĩre Mwathani arotũma ũthiũ wake mwarĩre na mũkinyĩrie wega wake Mwathani aromũtirĩra gĩthiĩ gĩake na atũme mũgĩe na thayũ ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ wĩikarie ngoro cianyu meciria manyu mĩĩrĩ yanyu bamĩrĩ cianyu mawĩra manyu mũtũre mũmenyete Ngai mũmwendete mũmũtungataga ona mwĩneanĩte na kũrĩ we rĩrĩ mwĩ muoyo-inĩ tondũ wĩra-inĩ gũtirĩ wĩra nako kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩage hamwe na inyuĩ gĩtũũranagie hamwe na inyuĩ na gĩtwarane na inyuĩ mũkiumagara na kũrĩa guothe mũrĩkoragwo mũrĩ kuma rĩu nginya tene orona tene kiumia kĩanyu kĩagĩre amen. Twakinya mwisho wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrorio ladies a Kiambu Road matigwo thutha nĩ elder wao monane harĩ ũguo thutha wa kanitha mũrathimwo mũno na mũgĩe na kiumia kĩega kĩna umithio toguo twaheo kĩrathimo Ngai amwĩke wega mũgitĩre arĩa me marima-inĩ Ngai aromaruta na tũrathime na maũndũ mothe mega tũkũrĩkia na 323 rwĩmbo rũu tũkũinaga ũtheri wa karĩma-inĩ twambĩrĩrie kĩambĩrĩria rekei tũrũgame na igũrũ